Rere mbura nene irathi na mbere kũrĩa icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na gũtiga mĩiyũro ya maĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ũrĩtie aikari arĩa makoretwo magĩikara nyũmba ithatũ iria irĩ taũni-inĩ ya Ruaka mathame thutha wa rũthingo kũmomoka nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa yakĩtwo na mabati na gũtiga aikari na nguraro. Na nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino ta ĩyo nĩ yathira, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ augĩte nĩ makũnyitanĩra na rũhonge rwa kũramata mogwati nĩruo multi-agency team nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahĩtũkia ũkinyanĩru wa nyũmba na kũnina mogwati kũrĩ aikari. Kuajiri ni muhimu sisi tudhibitishe ya kwamba kila nyumba hapa liko salama kukaa na kuishi ndani. Nimeamurisha ya kwamba tuite multi-agency team yetu ya hapa serikali ya kaunti ya Kiambu pamoja na ya serikali kuu. Ona kũrĩ ũguo Kimani Wamatangi nĩ ũrĩtie aikari arĩa makoretwo magĩikara nyũmba-inĩ icio makorwo magĩthama nginyagia ũthuthuria ũrĩke ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya bũrũri hamwe na ya kaunti ĩyo kũrĩa mahete aikari mathaa merĩ makorwo magĩthamia indo ciao. Kwa hivyo kutoka sasa saa hizi nataka niwaulize kwa heshima, lakini pia ni amri ya kwamba hakuna mtu hata mmoja mwenye atarudi kwenye nyumba ile block na hii block mpaka tumalize ukaguzi na tuweze kupatiana barua ambayo inaonesha ya kwamba hiyo nyumba ni salama kwa mtu kuishi. Nĩ augĩte nĩ makũnyitanĩra na thirikari ya bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ mathama gwa kahinda kanini, ũndũ ũrĩa ongereire na kuga nĩ makũhetũkia ũkinyanĩru wa nyũmba icio ihenya o ũrĩa kwahotekeka nĩguo aikari macokererie. Nitapeana mkasa ya kwamba tutapatiana masaa mawili kama kuna vitu ambazo ni za muhimu ziko hapo ndani tukiwa hapa kabla tujatoka. Ile vitu yako ambaye ni salama ambayo unafikiri ni ya muhimu kutumia unaweza kutoa. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, Getwo King'ori wa Gatundu.